Nigishanjama kirambiririe hwaini wa muthenya wa Jumamothi kiumia kihituku. Mathaa-ini ma hwaini, Aikari buroti-ini ino nimakoragwo na ihinda iritu riria menda gwiteithia gitumi ari gukorwo ciero ciao hamwe na miberethi ya mai iri nja ya nyumba iria maikaraga na gucungiriria munini wa cibu na maabitha a AP kwamba hema guku niguo gutigirira gutire mukombori ukuma nja mathaa-ini ma curfew. Nyumba ici cia cioro cia ici ti nyumba cia ni nyumba cia andu kwirera. Wathi wakahaku gathama no mundu urerero rendi athukuma kibaru agaikara akahake kana banga agekate agathi. Nyumba ici tire cioro theini mai me haha muberethi menja but within the compound ya nyumba icio karauga andu aya ni marathi muberethi ni ndekwenda mathirenda maikare nyumba cioro ciao nicio cimuraciona ha next cienja bafu cienja ndekwenda kuona mundu kana igwe mundu ni arathi nja. Esther Wangui mwene nyumba eno ugite riri tirita ria mbere cibu kwagagio akombori inde ni rita ria gatano. Arigo igano mathaa meri nie ngacaria gitumi gia kuga aratha andu marathama niki na gutiriria mekite na gutire kindu kinyitetwo guku muboroti eno. Thutha wa Wangui gutwara cira uyu kuri cibu riu kuratwika ndugamano ya mugunda uyu gatagati ga family igiri niyo icungiririe family imwe kuhitukira cibu na maabitha a AP kwagagio akombori. Arigo igano mathaa meri nie ngacaria gitumi gia kuga aratha andu marathama niki na gutiriria mekite na gutire kindu kinyitetwo guku muboroti eno. Ta uria umwe wa nyumba ya Wangui aratariria family imwe niyo yorotete family yao guku makiuga mahiga ni maikagio nyumba-ini ici undu uria utumite akombori ingi guthama gikaro-ini giki. Riu turari guku gwa cucu ri niki ni tondu gwagike ni tukiuguzaga cucu agathi kwa majirani hana mutiri makahora akoria kwanyu ri ni kurokirwo ni munini wa cibu na thigari aca na gwakwa niki riu ningi ni aherera andu akwa nutithi mathamera ni mathamite. Akiaria kugerera njira ya thimu munini wa cibu Florence Nyamburaugite mekinyirie gikaro gikiriria mamukirire ndumiriri eiye guikio kwa mahiga nyumba-ini ici ni andu matoekaine. Riu ni moritie county commissioner mwena uyu Wilson Wanyaga gutwithania cira uyu kuona gukinyaniria riu akombori ana nio mareketie kuoha mirigo yao na guthama. Handu-ini ha Kameme TV riturekwa ni Wambui wa Maina.